Kũringana na ndari ciĩgiĩ mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ, cionanĩtie atĩ kuma mwaka wa 2008 mĩtino ĩkoretwo ĩkĩambatĩra handũ ha kũnyiha. Ũwario na thengia wa mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩarĩrwo nĩ thirikari ta kambeini cia gũthomithia arĩa othe marahũthĩra barabara gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki. Harĩ ndari iria irekereirio nĩ rũhonge rwa kũramata wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA cionanĩtie harĩ kiumia kĩa mbere kĩa mweri ũyũ wa Januari mwaka ũyũ wa 2024 andũ 88 nĩo makuĩte kũhĩtũkĩra mĩtino ya barabara. Na tũkĩingĩra kiumia gĩa kerĩ mweri-inĩ oro ũyũ, mũtino ũngĩ mũru ũkĩhanĩka kĩroko gĩa gũkĩa kerĩ ga kiumia gĩkĩ itũũra-inĩ rĩa Twin Mau Summit barabara-inĩ nene ya Naikuru gũthiĩ Eldoret, mũtino ũrĩa watigire andũ 15 makuĩte na angĩ 9 kũgurara. Mũtino ũyũ wakuruhanĩtie matatũ ya andũ 18 ya Northways ĩrĩa yathiaga mwena wa Eldoret na bathi ya Classic Kings ĩrĩa yaumaga bũrũri-inĩ wa Congo yerekeire Dar es Salaam, Tanzania. Kũrĩ andũ othe arĩa marĩ matatũ-inĩ makuire na andũ 9 arĩa marĩ bathi-inĩ makĩgurario. Watu wanapoachilia gari inaenda free. Tusiachilie gari na gari inapo overtake tuachilie gari ingine i overtake. Kama inawezekana watu wote ambao especially youths ambao wanaishi along highway waweze kutrainiwa maneno ya first aid ili waweze wanapo respond wanajua vile wanajiprotect kwa sababu they are first responders na wanasaidia sana. Mwaka mũhĩtũku wa 2023 kiumia-inĩ kĩa mbere kĩa Januari nĩ andũ 72 makuire kũhĩtũkĩra mĩtino ya barabara ĩrĩa yonekanĩte kuongerereka mwaka ũyũ ihinda-inĩ ta rĩu na andũ 12 makĩria. Harĩ andũ aya 72 makuire, ahũthĩri a barabara a magũrũ nĩo matongoretie marĩ andũ 28 makarũmĩrĩrwo nĩ atwarithia a bikibiki arĩa makuire 28 magacokererwo nĩ matereba a ngari arĩa makuire 6. Na mwaka-inĩ ũyũ kiumia-inĩ kĩa mbere kĩa Januari harĩ andũ 88 arĩa marĩkĩtie gũkua, ahũthĩri a barabara magũrũ nĩo matongoretie marĩ andũ 31 magacokererwo nĩ atwarithia a bikibiki arĩa makuĩte 23 nao matereba a ngari magakua 7. Kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa thĩ WHO, mĩtino ya barabara ĩkoretwo ĩrĩ ũgwati kuona andũ makĩria ma milioni 1 nĩo makuaga o mwaka thĩ yothe kũhĩtũkĩra mĩtino ya barabara. Ũndũ ũyũ ũkĩonekana gũkorwo ũgĩcũngĩrĩria ikuũ cia ciana cia kuma mĩaka 5 nginyagia andũ a mĩaka 29, ũndũ ũrĩa ũhotomagia maũndũ maingĩ. Riboti ĩno ya NTSA ĩgĩthiĩ na mbere kuonania atĩ andũ makĩria ma 3,000 nĩo makuire mwaka wa 2008 na wa andũ 4,000 magĩkua mwaka wa 2009, andũ makĩria ma 3,000 nao magĩkua mwaka wa 2010 na kuma mwaka wa 2010 nginyagia mwaka wa 2018 namba ĩno ĩkĩrũgamĩra andũ 3,000 arĩa makuaga o mwaka, na wa andũ 3,500 magĩkua mwaka wa 2019, andũ 4,000 magĩkua mwaka wa 2020 na andũ 4,500 magĩkua mwaka wa 2021. Andũ manyihĩire 5,000 nao magĩkua mwaka wa 2022. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.